Ini ugenagia tondu nduriganagirwo nini ugenagia ngoimira thakarite ta thahabu imaguta ni wakaga ikaraga ndi mururu utheragia ngoimira yagararite ta riua ni ayubuaragia ciugo icio. Amen. Aria hagenagia muno ni haria hugaga ati kwindi mundu gwitwo Daudi ati kwindi ndanagwetha na mbere na ndikuone ndacoka na thutha wakwa ona rio ndingikuona ndarora na umotho na haria urutagira wira ona rio ngaga gukuona ndarora riri kujira hindio Daudi aragia ciugo icio ri ni uria mundu akoragwo njokari ni ucio tokio waine. Yes. Ni ku gwake wabici guthi akore ni ndiraini-ini ri kuga ni ndikare raini nyingire ngira na tondu ni mari close muno na Ngai. Yes. Unfortunately ugithio na wira-ini mundu ucio agakorwo ndari office athi kumurora mwena uyu ungi ndariho no ngithoma ibuku riu haria kiandani riuga atiriri niho Ayubu eraga mundu gwitwo Daudi eraga Ngai na ndukarekage njikarage muno itari ndirakuona. Yes. Tondu iku hindi tuhoyaga Ngai nake agaikara na he andu ahunjia mutwiraga na ti haho ati Ngai witu ndatengeraga ati ungithoma mandiko moigaga ati riu ni kuria hunjia moigaga uguo ndahiana ndacera ati koragwo handu ta hau Ngai witu ni mwanake okaga ihenya ni ayuhaga guthara andu ake. Yes. Na ciugo icio ni ciugo njega muno Daudi aragia. Yes. Tondu aragia eta mundu na nikio tuthomaga mandiko ta mau. Yes. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ngai witu amurathime muno eroriri a mitambo ya nikio kiigaga na ni turamwendithiria thiguku njega na ni turahoya muno mutungatiri andu aria mena gia kuria thiguku maririkane aria matari na gia kuria. No ukorwo wina jirani yaku hau ona ringi tumai ndari andu aria manyitanaga eri atano magathi kuona ciana cia ndigwa kana atumia aria akuru ri ni ihinda rianyu nigetha tumahe irio. Yes. Mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni muhokeku na Ngai witu ni muma andu na ndahana mundu wa thi. Ngai amurathime muno nikio kiigaga family ni undu uria twambanire na inyu mwaka mweru na riu mwaka ni guthira urathira na ni twitikitie na mana roho wa Ngai mwaka no uguthira wega na tuthie mwaka ungi mweru o wega na onaguo ugathira o wega tukamura hatugage atiriri ni twamuririkanirie atuikarie mwaka uyu ungi o wega. Amen. Thie channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga utushare uturaikire no tu subscribe tu no twandikire thamaji ya wendi mwega nigetha Ngai witu akurathime we wikite uguo Ngai witu akurathime. Murata waku uria mwinake na subscribe ite ta muririkanie no mwire kwina mitambo teno itagwo nikio kiigaga TV. Yes. Na Ngai witu ni egukurathima. Amen. Yoyo mutungatiri Josia ni oka ndoka ndurakiaririe uhoro wa guconorithio thiini wa Isaia 61 kwambia haria verse 7 kai andu mategukihura thimu. Yes. Mundu ucio ni okia tuhe uhoro Ngai akurathime. Amen. Tondu ndakuhurira thimu ira uranjirie na uhoro uyu mwega Yes. ngaroka njikiura ndirenda gwika tene. Yes. Nigetha njuke tuheane uhoro wa Mwathani. Ngai witu akurathime. Amen. Tondu njui mundu busy na no arugamie maundu maku nigetha uke. Yes. Na ni undu wa gitio gitu nawe. Yes. Na gitio kia eroreri a mitambo. Yes. Ni acirika aku riu kabisa riu menye riria wathi ukanina mweri kana mwaka mundu ria wahonoka umuthi na tuiguaga ati mundu wa muhonoka no aheagwo karia kawaru agakimirwo ni ugakora ni acokire mutondo-ini ni acokire na thutha tondu aoka akora tukiria githeri ithui. Yes. Na ndehota nima uguo Ngai akurathime. Wendo mageithie. Yes. Ucoke ukimaririkania maritwa maku. Yes. Nigetha tuingire ibada itu ya muthenya wa umuthi. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ngai agikurathime na gwika maundu mega. Amen. Ni wega ni tondu wa Ngai. Yes.
na nĩ tondũ waku amen twe ihinda rĩrĩ ĩ ona ũgĩcokagĩria Ngai ngatho rĩ hangĩgĩa na mũndũ ũkũnyitĩte guoko gakinya ikinya rĩmwe mbere rĩ yes onake mũtĩe very true tondũ mũndũ ũcio nĩwe Ngai ahũthĩrĩte yes ũkahota kuona Ngai yes na Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ nĩgetha ũmuone very true actually ona nĩguo na koguo rĩ Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega amen eroreri aya aitũ anĩkĩo kĩigaga yes nĩ ndamageithia mũno nĩ andũ ega nĩ andũ mendete Ngai yes nĩ andũ matũbuataga yes Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega amen niĩ no njuge o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo he mũtwĩroreri aratwĩrorera akwamĩte handũ yes ndamũikĩria roho wa gũkwamũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen akwamũke aimĩrie ta thia amen yonete ngari amen overtake nginya arĩa me mbere yake amen amenye kwĩ Ngai ũteng'eragia mũndũ yes na kũrĩa ũtugi wake ũrĩ yes koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tuoka rĩngĩ tondũ ũhoro ũyũ mwega nĩguo twaheirwo nĩ Ngai twaragie yes na Ngai atũtuire ta kanua gake nĩgetha tũmwaragĩrĩrie twĩ gũkũ thĩ rĩ na niĩ njugĩte ndingĩkira amen ona muona ngĩũra ngoretwo ũhoro-inĩ ũyũ na rĩu nĩ ndĩrakena Ngai tondũ nĩ araheire chance ĩno na ndikũra rĩngĩ gũikara ngĩũkaga nĩgetha na andũ aya rĩ kĩrĩa gĩthĩinĩ gwakwa rĩ makĩigue na magĩtaũkwo tondũ ti gĩakwa nĩ kĩao Ngai ahũthĩrĩte ota coro niĩ huhe coro andũ mamenye kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ kwĩ Ngai ũkomaga gĩconoko kwĩ Ngai wendete ũthingu na Ngai wendete kwĩhokekeka amen yes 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 Ngai witũ akũrathime mũno amen nĩ tondũ ona gũkorwo wĩna ũhoro ũcio thĩinĩ waku yes nĩ gwĩtĩkĩrio wĩtĩkĩrĩtio nĩ gwĩtĩkĩrio tondũ ti kawaida yes nĩ kũrĩ andũ mena maũndũ manene mũno nĩ kũrĩ andũ mathomete nginya magakinya mũico mathiĩte mabũrũri ma nanja magathira ndarĩ bũrũri atangĩthiĩ ndarĩ kũndũ atarĩ gĩikaro thĩ yothe handũ yarũma no ndangĩheana ũhoro ta ũcio uheanaga yes actually ona aingĩ nĩ arĩa maugaga gũtirĩ Ngai one atheist nĩguo metagwo na gĩthũngũ atĩ ũngĩarereirwo ũkristiano-inĩ especially ithuĩ andũ a gũkũ airũ nĩ ithuĩ twĩ mĩtugo ĩyo ũkarerwo wega nĩ thoguo na nyũkwa kanitha-inĩ ũkristiano-inĩ ndĩ mũkũrinũ ndĩ mũ PCA ndĩ mũ full gospel ndathoma ndathi mabũrũri-inĩ ma nanja ndacemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ ndaje kuwa gũtirĩ Ngai na nĩ wona we kana niĩ either nĩ tũraubũra nĩ kũrĩ Ngai ona tũgĩthiaga rĩngĩ tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ twathiĩ nĩ tuora nĩ twĩtĩkĩtie na roho wa Ngai atĩ ekuo Ngai na nĩ atũraga maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maugaga atĩ kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie kuo na niĩ nĩ njugaga atĩ ni ũhoro ũyũ nĩ ndĩũĩ nĩ kũũkararia nĩ njugagwo na kanua gaka gako tondũ nĩ ũkoraga kwĩ hĩndĩ wanathiĩ ũkora konaga na kaĩ haha nĩ ndakararĩtie ona no mũnyaka itagĩte bamĩrĩ tondũ mwana angĩakorire baba nĩwe wekĩte ũũ nĩ angĩarirwo karĩ gani no ngakena mũno tondũ ũhoro ũcio warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩ ũhotaga gũkũrana wega na gũkũrana ũru uga atĩrĩ nĩgetha ngũcokerie atĩ wahoera mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ wahũthĩra kiugo kĩrĩkũ harĩa kwamĩte Ngai amũkwamũre na ihenya rĩtarĩ rĩonekana atengere tagathiĩ akonete ngari athiĩ akinye kũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie gũkinya tondũ mwaka ũtigarĩtio thikũ nini na he mũndũ ũreyũria Ngai mwaka wathira o ũrĩa ndarĩ mwaka wathira ngĩinaga thĩna mwaka wathira itarĩ ndahika na ũrĩa ndarathĩire mwaka ũyũ na ũrĩa ndaurutĩire nginya gĩcunjĩ nĩgetha mwaka ũyũ tuĩke wakwa wathira ũguo Mwathani kahinda-inĩ kau ũrona gatigarĩrĩire no akũguthũkie ta thwariga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na niĩ nĩ njũĩ tondũ ndĩraria ũndũ ngerereirie na ngona Ngai no akũguthũkie ũguo andũ mauge nĩ wahoya ngoma ta ũrĩa ngari ĩgakũruruma ĩkahutithio betiri ĩngĩ ĩgeka kĩũndũ fulani ĩgakwamũka ona ndũngiuga nĩwe kwaga kũruruma ona ndeciria atĩrĩ nĩ mũtungatĩri Josia no twambe tũchambue kaũndũ kau ka ngari ĩteng'eretie thia ndĩrenda wambĩrũre ũrĩa ngari ĩkoragwo ĩrutanĩirie atĩ yakanyita no gũkarĩa no gũgatarũra ĩgateng'eragia gĩkarũ mĩũgĩ nako gaka kaimaginaga nĩkĩ gĩ thutha
gagathie ona kangikwa ruirigo karugaga na gatiunikaga tondu gakoragwo karugite na gathiete ihenya ringi ritari rionekana nayo ngari ni hapa tu hapa riu oguo niguo Ngai agututengeria oguo niguo Ngai agututengeria na gutire gitumi kia Ngai age gututengeria no nginya arogia kwanyu moragie haya kaya gitukeire ku mundu ucio niwe aragereire ku. Yes, hallelujah. Yes, tainde ngijiriga kuinukari o mundu we o mutumio o mwitora agoka gicagi riu gicagi ndirake mona agatukora hau uguo handu turugamite hau kianda wa kihingo akoria atiriri kare amokire guku mami akamwira ni pastor ni nginya mami njita pastor ni wega uguo ni pastor okire ni agenia nao ona moko marieri na kai magioka na ngari igiri ndaretikie ino imwe ne ya muci ucio ndaretikia atiriri no kurugame ngari igiri na tiageni mekuo ndaretikia no cikorwo cia nyumba iyo aca ndaretikia ara gutiri undu ta ucio niki kurathie nginya agoka agacuthiriria akainamirira na ni atugeithiria agacoka agathie thutha wa ngari akainamirira nginya roage rungu wa ngari ngiuria mami niki kina thina na mundu uria yes ami akija ndui ndarakitikia ndui agiciria gwake no kuko ngirugama makari yes no ru akiona uria Ngai ekaga oi Ngai mwana riu nie ngiuna atiriri na nikio huthagira uhoro ucio waku wa gukwamurwo yes ngiuga Ngai ni akwamuraga aria mamwetagirira akamaguthukia ta thwariga yonete ngari ita thwariga yonete ogwati akamaguthukia na gutire kindu kingi mahingiriria tondu thwariga ikoraga rui ikaruruga igakora ruirigo ikaruruga igakora miti ikamiruga igathie neke honokire igatwaro mwena uria ungi ngari karugama mwena uyu wa rui kwirorera ikerorera gathia kau gathwariga kau ikainainia kiongo igakoma hau ikeroreire gagathi gakabuiria ikecokera na thutha kuri thu cia mundu igukwiorera icoke na thutha kuria ciaimite na igicoka na thutha giconoko kiria igukorwo iconorithetio na kuhuma na ni muthenya barigisi na kwanangika iyo thu niyo thiaga yaikara uguo igekomera igekwira ikauga nima mundu ucio ahoyaga Ngai na nima gutire mucie wikayo takahingoke ino niguo takarigwo mutwe very true na reke ndimwire ndui riu kuri andu matwirораgira to ni matuhuragira thimu kuri andu matwirораgira matakoragwo na thayu ngoro-ini very true na matakoragwo na mwihoko yani mundu aroraga ona video ici citu na thiaga akirugarugaga ambiriria haki ambiriria akaruga nginya data nginya bado ndari cia kuona movie oyothe mahunjio mau ndangimathikiriria kuma first nginya end ni kurugaruga uguo agacoka akarigwo nikio uramwira ni maundu maria camanetie kaithabu akarigwo riu nikio araiga riu ona kabathi ona tu movie twa guthekania tumathekania tufane atheke tondu tu ni araigwa ta turamuhereria stress yes tondu ni aratheka akona andu mae mekiritwo menjaga akona andu mararia cia wendo magithekaga agathekaga no akinya akihunjo ni kurugia ono ngimuria hambiriria ata na arikiriria ata no akoire kiambiriria na akirikiriro gutiri undu hau gatagati-ini arenda kuigua hari uhoro ucaceire tondu ngoma ni anyitite meciria make akamonia weru ni guthira urathira na nduri na mwihoko ringi na weru nduri na riumiriro na nikio urona nginya andu othe magutirikite tondu riu we werekeire guthira na nduri hindi ungirugama kwanza thiaga bara ona ahurirwo honi ni ngari akari mundu ucio wa ngari very true akaya nikiurete ana ngari cio na nigiku by the way nigukoragwo andu a mithembe yo muno na nigiku ati ni ithanduku ndui no thina kuugagare ndaimono eno nikiura honi ihoya riu nati kwenda gwake we ndarona ta ngigia na ndarona undu ungi munene rutiga hau arigiciritio mundu to cio
niwe tuoka kwariria tumwire rucio rwaku ni rwega gukira umuthi. Amen. Na kwi Ngai woyanaga na iguru agaguikia handu haraihu na iguru agagutengeria ta thwariga ugekora no wakinyire ugakora tu ta muiritu ungi njirega kuhoya nake akinjira mutungatiri nie ni heaga atumia akuru mutu na ni ndeithagiririo ni andu iganona. Na taru ni turetha mitu ya December ya Christmas ni tukwanirira mweri ni twendire mweri twendi hau uguo ndiramenya Friday ri gukorwo i hau uguo kuhiriirie ri tondu atumia acio macemanagia Friday ri ni tureciria ukamatwarira mutu na ni kwagiriire na no ndaigua wagweta ati we wina thiguku nyingi eana na aria matari atumia acio ngithi hario ri makoragwo na to story tungikumakia muno. Angi ni atumia aria matagire ciana na angi ni atumia magire ciana ikematirika na angi magire mwana umwe agicoka agikua. Riu mundu ucio akoragwo wika ungi akigia agithi njera ungi akigwe mwana utari meciria magima na ni kamwe na niki na angi ciana ciao ni kunyinyuaga na ituraga inyita gwikirekagio riu mutumia ucio ndonaga mumuteithia riu macokanagiririo handu tugathi tukamatwarira irio makarugirwo na ingi magakua. Riu he muiritu umwe wiriga kundu maho akinjira andu aria mituo no kone bando igiri muiritu cia njiri atiriri weri aimire gicagi ka study 8 agithia kiandikwo maid andikwo maid andikitwo ni mundagitari warutaga wira kundu fulani mundagitari ucio amenete muiritu ucio amunyariraga mundurume wa mutumia ndagitari mutumia ni ndagitari niwe wandika muiritu no mutumia ni muhiku ena muthuri no aranyarira kairitu gaka nginya gakera gakenju ndangenda gakorwo kena njuiri nyumbeo kai tondu ndarenda gathakare muthuri akeriririe koguo arenda gaikare ta gakonia nginya irio karuga ni gathimirwo iria gekuria riu kairitu kau ni komereirie no thiine wa itura riu tondu mutumia ucio akiri ndagitari na ikaraga estate ya andu itonga kairitu akimenyana na mwanake wa gitonga kimwe itura riu na mwanake ri agithoma na agithii America no mararia na kairitu gaka na namba na gutiri mundu uyu ogakienjaga njuiri ogakirutaga wira wa nyumba eno ikairitu kau riu thikũ ici gakoragwo America kai mwathani getirwo ni kanderia na gakeika na ni mundu muthaka piu riu ona ndagitari uria wamwandikite ndangimuona matingionana Ngai oire kairitu karia kuma agikaguthukia nginya wa America na riu kanjiraga getire nginya nyina uria utahotire gwathomithia secondary agetire riu nyina ikaraga ku America riu matuikire citizen ku tarora wone bisha ya kuma kundu gutari ugatwarwo kundu kuri tarora wone uria Ngai ekaga riria watuika wa kumwihokera na nikyo muthenya wa umuthiri gwenda tuthome ibuku ria Ayubu imwe Ayubu uyu ri ni ndikwaria uria andu magiciririria njari uhoro wa Ayubu ino no ni kwenda kwaria uhoro wa riri gutuika mundu mwihokeku tondu kairitu gaka ri na ni njui no gakuona video no na ndigukagweta ritwa no kanjitikiria ndikagwete hindi ingi kairitu gaka ri ni undu wa kwihokeka gukiririria ri no kyo kahotire kuona na mwanake uyu tondu kurogo okire gakionio mathara nyumba yo kaimeri kore gatingionanire na mundu gacoke muci wa itura ria andu itonga no gakiririirie mwanake akahinga secondary agakora mwanake akirikia mwanake agithoma agithie America guthi na mbere na mathomo ogakiririirie riu kuma hau mwanake athie ri ndio kagathirio na mbere na kuruta wira kou no ndu ria njui atiriri gakium kari maid kari kairitu kanyariragwo muno kari kairitu kageragira mateso no ru muthenya wa umuthiri kwanza urona ngari iri athiaga nayo toni akindumagira mbica Range Rover sport hallelujah amen kwina Ngai woheanaga na iguru kwina Ngai woheanaga mwihoko kwina Ngai ugaruranagia ng'ano cia mundu hii niki kiu kiratuma wimene hii niki kiu kiratuma wone tokinyete mwisho
hi ni undu uriku ucio ragerera ihinda-ini riri yes ithuĩ twoka gũkwĩra kwĩ Ngai wonaga ati kiugo kĩa Ngai kiugaga maitho ma Jehova morũraga ũtukũ na mũthenya macangacangaga magĩcaria mũndũ mwĩhokeku megocithia nake haleluya mĩtambo-inĩ ĩno nĩ gũkuoneka mũndũ mwĩhokeku mwaka ũyũ ũtanathira Ngai egocithia nake haleluya Ngai auga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ anjetereire mũno kuma Januari-inĩ rĩ ndakoretwo imĩte njĩra-inĩ ciakwa akoretwo anjetereire ena kĩrĩro o akĩũragia Ngai wakwa wandigire nĩkĩ Ngai wakwa kaĩ wĩkũ Ngai wakwa kaĩ ũgoka rĩ Jehova nake maitho make matũngane nawe ũmũthĩ makũgarũrĩre rũgano arĩa matarakũgeithagia makũgeithagia ciro gaitũ Ngai gaka nĩ ciro gaitũ Ngai nĩ akaringĩire kĩama atura nĩ my cousin ũrĩa Kai my cousin no ndirikane ũcio ndũmũĩ ũcio akĩrĩ witũ kamenya atĩ woiga atĩa mũnene Kai mwathani Jehova haleluya atĩ ndũgũikara hau we mũthuri ũyũ Kai wakinya andũ othe makinyĩte tene gĩcagi ũkaigua wakinya kwerwo Ngai nĩ gwokwo andũ othe makambia ithagathago ũkĩheragio itĩ ikara harĩa tondũ nĩ gwokwo Kai mwathani na nĩwe wakinya weka mbũri na kũrĩ ndũ wakinyaga ona gũtiamenyekana kana wakinya ona ihĩ ciana hau hanyu ciakoragwo cigĩtuĩra no rĩu no wĩinũke mũthenya ũmwe ũguo kwĩrwo haya nĩ gwokwo andũ othe maimĩre nginya gũtingĩrĩithio mũthenya ũcio gũtingĩtuĩrwo ona actually ũngiuga ndũgakorwo kuo mũcemanio ũcio ũngĩkĩaga ndũngĩkĩka tondũ ũtakĩrĩ ho gũtakĩrĩ andũ na we wakinya nĩ gũkwĩra nĩ gwokwo ithagatha gũikambĩrĩria nĩ ũrĩa Ngai akũguthũkia nĩ ũrĩa Ngai akũguthũkia nĩ ũrĩa Ngai agũteithia nĩ ũrĩa Ngai enda gũconorithia thũ ciaku nĩ ũrĩa Ngai enda gũconorithia aganga akwanyu na ago akwanyu na arogi akwanyu Ngai agarũranie rũgano haleluya amen na tareke ngwĩre andũ nĩ matwĩroragĩra ũguo makaiga atĩrĩrĩ ng'ani etĩire mũno ũrũri ararĩ na thĩna haha rĩu ambia gwĩkĩra nguo amachithĩtie haha ng'ani etĩire mũno ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ngai no agĩũke ũcoke wĩikare ũrĩa ũraikaraga tokĩte ndũngĩikara Ngai no agĩkũhera njiroba ũthiage na nduthi macio nĩ maheni twĩtagia bodaboda macio nĩ maheni nĩ kũneo ũngĩ to nginya ũgĩikare ta mũndũ wacererwo nĩ Ngai na harĩ mũndũ ainĩte atĩrĩrĩ Ngai akũrathima kana akũrũmbũiye ona andũ mangĩnegena Ngai egũkũrathima ũthiao na mbere na gũtherema roina gwatĩrĩrĩ Ngai akũrathima na kana kũrũmbũiye ahingũre mĩrango gũtirĩ ũngĩhinga ona andũ manegena makiugaga ũrĩ mũici Ngai akũrathima gũthio na mbere gũtherema ndũngĩrũgama no gũthiĩ na mbere na rekei ndĩmwĩre tũhei chance andũ arĩa othe arathime nĩ Ngai nĩ maheo chance Ngai maikare wega nginya ngoma nĩ imahe chance tondũ mekũrathimwo nĩ marathimwo inyuĩ andũ a ũiru hei andũ arĩa arathime chance na thayũ ya gũkenerera irathimo ciao tigai kũmetha atĩ nĩgetha mũmagũithie tigai kũmetha nĩgetha mamũconorie tigai kũmathira kwago atĩru kambũri atĩru tondũ no arathimwo kĩpindi gĩkĩ gĩaku nĩ kĩamenyekana mũno rĩu ũroka na thimũ ithatũ na nĩ ũrĩa wĩ busy ndũngĩhota kũricibu thimũ ĩmwe no nginya ũkorwo na ya ofici no nginya ũkorwo na ya gwaku mũciĩ no nginya ũkorwo na ya arata kawaida na secretary haha na secretary no ũndũ ũcio ti mũru tondũ nĩ kũrathimwo arathimwo ndũngĩrathimwo ũcoke ũkue kabambe macio nĩ maheni no nginya ũikare ta mũndũ mũrathime na kĩrathi gĩaku gĩikare ta kĩndũ kĩrathime rĩu no njuge atĩrĩrĩ hei andũ arĩa arathime chance nĩgetha wakenerera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ nakĩo gĩaku Ngai agĩkinyanĩrie wenda kuga atĩrĩ ũhoro wa Ayubu rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno he Ngai na kiugo kĩa Ngai ũngĩthoma Ayubu ĩno ĩmwe tondũ no twage kũmĩthoma rĩ nĩgetha kũmĩhutie tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ rĩ Ayubu arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai nginya akainaina atĩ nginya ciana ciake rĩrĩa ciathiaga iruga tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu ĩmwe chapter 1 kĩraiga atĩrĩrĩ ciana cia Ayubu ciathiĩ iruga rĩ Ayubu aigua me iruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua rĩ we rĩ ateng'eraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
akamarutira igongona ria mehia tondu uyu ndoi kana mehia tondu ndaramenya atiriri andu aya hihi manyuire ndibei yake maru ma Ngai hihi andu aya marire nyama mambiriria kwiyata monia Ngai nda ona atanamenya uria megwikaga ri agathi guthaitha Ngai ungikorwo ciana ici ni cikuhitiirie ri mwathani ni ndoya mehia mau na ni ndahera mundu niari na gwitigira Ngai na niari na kwihokeka thiini wa muturire wake na nikio ndiraiga atiriri mundu wothe wina kwihokeka thiini wake ri ino mundu cio ndoragira no ngituria wihokeku ri wihokeku ucio niguo utetagira mundu one day one time wihokeku waragatariwa wihokeku waragatariwa na ndungitura wi mwihokeku mbere ya Ngai na ndukariganirwo wihokeka mbere ya Ngai no nginya kuri andu wihokeke tondu hari undu ngwiciragia muthenya wa mutheru rucini ngihoya nie ni njukira kuhoya na kuhoera andu tondu ni hundumagira andu ingi muno thimu-ini me bururi uyu na mabururi mangi matiganite ndeciria atiriri andu maigaga atiriri nie ri ngwitikia Ngai ndikwenda kumenya andu uria mekuga ndikumakio ni andu asa no nginya ukorwo wi wa Ngai ri utuike mbica njega maitho-ini ma andu very true ciiko ikorwo se clear yani ndugakorwo ati andu matirako understand uyo riga Ngai ni urako understand kuri hindi kungikinya uguo ni undu wa maundu matiganete no maundu-ini maingiri ni ubatie gukorwo uri utheri mwega maitho-ini ma andu tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri Ngai atutuire cumbi nigetha thino ri itucame icamirwo ni wega wa Ngai uria wi thiini witu metikie Ngai koguo ndungituika igata ucoke wirage andu no nginya mutuike cumbi ni tigana inani kumakio ni nywe ndiramakio ni Ngai asa umakio ni andu ikire ngwataniro yaku njega na andu ucoke uthondeke mithiire yaku miega na andu ucoke mbere ya Ngai wihokekeke nduri hindi utakara tariwa na riwa ri kumira uguo ona andu mangigeria gwakirira magerie kurigitira ritikare no nginya ringimurika riu Ayubu ri wihokeku wake warite tariwa ngoma nioi wihokeku wa Ayubu na Ngai nioi wihokeku wa Ayubu ona andu ni moi wihokeku wa Ayubu na reke ngwire kire kiratuma njarie uhoro wa mundu kwihokekeka wihokekete mbere ya Ngai ona ungitura thina-ini muthenya umwe no ukaina rwimbo rwa kuhotana ati wihokeku wa Ayubu niguo watumira ona Ayubu agerio muico wa uhoro akarikiriria na wega muico wa uhoro akaina rwimbo rwa gutorania muico wa uhoro tugage kaba Ngai wa Ayubu urihaga kindu na kingi riu wihokeku ri niguo ndirenda tunyite na tugie naguo thiini witu ndukamakio ni thina uria wi naguo ndukamakio ni haria uri umuthi ndukamakio ni uria andu maraiga waku umuthi ungikorwo wina kwihokekeka thiini waku no ungikorwo ni wendete Ngai na ngoro yaku yothe magerio macio no nginya mangiuka na mathire na thina ucio uke no huke na wina rwimbo rwaku gatiriri kwi Ngai urihaga mundu maita meri kareke ngwire wina wihokeku wa Ngai thiini waku ri na wi mundu mwihokekeku nginya mbere ya nduri ni hinya muno uture na thina ni hinya muno uture na thina kambuni ni nju uri arata ingi no hari murata ugaga atiriri nie ng'ani ona ndimunete 10,000 andwarire hanari ndikoragwo na wasiwasi tondu no nginya irekinya na mundu ucio ni undu wa kwihokeka gwake ri ungigwa mundu urenda mundu wa wira mundu mwihokeku andi kuhandu M-Pesa-ini ri ukuga ng'ani ungikorwo ndari ajiona 10 o no egotwara haria wira-ini arute wira tondu ni njui wihokeku wake ndungituma agie no cuke riu uguo niguo ndiriga wihokeku no aragiriria mundu murata uyu waku ni undu wa wihokeku wake hari we ri ukamutwara hari murata ungi waku akaria na akanywa na muturire wake ukagirira wihokeku ukamwaririria riu kiria andu ingienda magia nakio tondu andu ingi matire nakio thiini wao na nikio rona turahoya Ngai agaikara tataratuigua tukamathia Ngai agaikara tataratuona nginya ithuĩ ne tukaiguaga ta tutarona Ngai yugakinya handu uguo kaigua ni uratukanirwo tondu ni urehinga kuria na kunywa no ndurona macokio ma mahoya maku ni uramathia Ngai ni urageria muno kwirutaniria nigetha umathie kuona irathimo cia Ngai no gakinya handu kona no thina uragerera kiria Ngai arenda tukorwo nakio ni kwihokeka tondu wihokeku wi guthaithana iguru ni kuhinguka rihingukaga
rigakwaririria nginya kwa ngoma Ngai agakoma ngoma icio agacira Ngai erire ngoma atiriri no wanyonera mundu wakwa mwihokeku ugwitwo Ayubu nake ngoma akimwira atiriri ucio ndakwihokete ni undu uria kwendete ni uria umurigiciritie Ngai akimwira atiri ni ndaneana indo ciake moko-ini maku nowe mwene ni ndatigwo nake tondu Ngai niairigagira mundu mwihokeku Nioe Ayubu ni mwihokeku nioe Ayubu ni mwihokeku na nginya ngoma nioe Ayubu ni mwihokeku mbere ya Ngai na ni tondu wa wihokeku ucio wa Ayubu ri kiugo kia Ngai kiriga atiriri Ngai akimwirigira no wanyita ungienda kwirigirwo ni Ngai ta tuika mwihokeku na tiga kwihokekeka na kanua kiria kingituma wihokeku waku ware ta riua riri ni gukorwo ni ureka ciko njega na ciko iria ciagiriire mbere ya Ngai we thiini wa kwihokekeka maundu-ini maria magiriire ukoragwo wi namba no kuri na kwihokekeka kungituma nginya taru he muthuri ona atigite mutumia wake ndakoragwo na kieha ona ndagitinda akihura thimu akimuragia na thayu tondu aramia mutumia wakwa hari ni mwihokeku koguo na ndari na kumwikuira tondu ni mehokanite kuri mundu ungi atiga nginya andika githugui githugu amwira atiri ta ndorera mundu ucio kana ni akurara ku ona angi mandikaga nyaciara metagwo ki mathaini ro ngukira mamu anyu ati ta ndorera mucio ucio no nduramwira arora mucio ucio ndukahutwo ni ureka he mundu uringira tondu nduramwihoka mutihokanite ona kuri uthire wira nduri na thayu tondu urarigwo ni kurairwo ni ungi nduri na kwihokekeka riu kwihokekeka ta kutikuo ni ndirari uhoro waku na guikarania ta kutikuo tondu andu ingi maraikarania na Ngai uguo Ngai ona ndangikwihokera ngiri igana tondu nduri munengere ngiri 10 ciake Ngai ndangikwihokera milioni tondu nduri munengera ngiri igana ciake yani muraikara muhithanire na Ngai andu ingi me stage ineo ya kwaga gukorwo maimiranitie ngoro na Ngai wega uhoro-ini wa kwihokekeka na kwihokekeka ri nikuo gutumaga Jehova akurigicirie na wona warigicirio ri kirikiriro giaku kia maundu ri gikoragwo gikiega gukira giambiriria amen no ria wiguaga kiugo kia Ngai kiuga ati kiambiriria kia maundu ni kiria yani kirikiriro kia maundu ni kiriagira gukira kiambiriria ti kia andu othe ni kia mundu wothe mwihokeku mbere ya Ngai na ndungihokeka mbere ya Ngai wage kwihokeka maitho-ini ma andu very true mwanyita ungikorwo no utumwo handu ngwenda kuga kaundu kangi ndocoka ndona ngire ungikorwo no utumwo handu ni mundu akwira ndwarira ngiri 50 handu hana we handu utware ngiri 50 ugere gacira gaku ga kando umenye nginya mbere ya Ngai nduri hindi ungihokerwo irathimo ciake na mundu tari mwihokeku muico-ini wake ni kwanangikaga nuonaga andu aria wiguaga mundu ucio ni aranyitirwo ni murimu wa cancer indo ciake ikahurunjuka akendia nginya mugunda riria nginya mendia ng'ombe muciĩ ri mundu ucio akahuruka mundu ucio hari handu atairigeirwo ni Ngai he handu agie kwihokeka hari handu agire kwihokeka nake Ngai akimenya oguo waga kwihokeka na ni hari handu ndieheria wihokeku wakwa hariwe uhoro wa gukugitira ndiweheria hariwe uhoro wa tha ndiweheria hariwe ndekererie saitani yakwanange uguo ndatuika mwihokeku nake Ngai ni egutuika mwihokeku hariwe na let me tell you Ngai gutuika mwihokeku hariwe hena faida nene muno tondu Ngai atuika mwihokeku hariwe ndakareke thu ciaku igukinyire very true kawe unginengera mundu uria wihokete thu yaku ona ngigwa no uracario na ni araheanirwo milioni ri ati ni arehiria riu arendu wacario onekane ri ona no kimweneane ndungimuneana ukumwira ng'ania ndaigua ni kurute nginya gacunje wethoi tawihithe tondu ni uria ngwihokete na urata witu ni ndiwi wega muno yani mundu uria wihokete ndungimuneana thina-ini no kimaramari no ugereke kioni oguo tondu o maramari wakio ona ni ukiugira mbu na ndingikiriria tondu kimundu gikiri ngigerete ukiariria ngageria gukiariria na nikimaramari ti kihokeku ona ni mwene nikiriga kuoya thimo yakwa ikawithinduro mbeca
koguo kimundu giki ri ndingihota gwikanira ni muici no mundu mwihokekeku ma no mwariririe mundu mwihokeku ona no mukore njera omurute very true uge undangikorwo njera tondu nenie ndimwe wega uguo nake Ngai niguo ekaga hindi ya twatuika ehokeku maitho-ini ma Ngai kunengera Ngai indo iria ciake hindi ya twatuika ehokeku maitho-ini ma Ngai kumutungatira na gutia muthenya wa thabatũ tondu hau naho andu aingi muno ni mariganĩirwo Ngai ni igete muno tutie muthenya wa thabatũ gutia muthenya wa thabatũ ni kiambiriria kimwe gia kuonia Ngai ni omwihokete na kuonia Ngai ni omwendete no kawikirira no gatiganaga na maundu maku mothe ukaheaga Ngai chance muturire-ini waku ugathiini wa nyumba yake ukagoca na aria angi ukaruta gicunjĩ giaku gia 10 ona ningi ugeka maundu maria magirirwo ni gwikwo nyumba ya Ngai hindi iria weka uguo herwo irigwo eno laigua Saitani ni aramenya Ayubu ni muirigire Ayubu Ngai Saitani aroria Ngai atiriri Ayubu ucio ri githi ndakwihokete ni uri omwirigeire very true ruirigo ro no ro ndaritie hindi ndaragia horo wa gicono ngiuga kiri andu ingi mekaga ni kwaga ruirigo ruirigo ni ruo rurabatarania na ruirigo rwa Ngai he mundu rukani undu wa kwihokeke very true Ngai akoiga atiriri mundu ucio akiri mwihokekeku tathio mugerie wone wihokeku wake ndangidiga ati nginya Ngai ni aramenya wi mwihokeku tarekei twihokekeke mbere ya Ngai tarekei tuikare ta wendo wa Mwathani tarekei turugamie uma witu kwi Ngai wone ona thina wokari we uri hiukaga ta thwariga amen ugatengera na kuri irathimo ciaku iri andu makageria kuria kai gwathi atia we ukaigaga atiriri ni Jehova Ngai wikite o tondu aria Ngai eyendeire na andu aria ehokeku kwa Ngai gutiri hindi makenyenya gutiri kwihokekeka ni gutumaga mundu agie na ruirigo mutwiroreri tagarura makinya maku muthenya wa umuthi ta wihoke Ngai na wihokeke mbere ya Ngai na wihokeka mbere ya Ngai ri ta wihokeke nginya mbere ya andu hallelujah amen ni uri waigua kaundu gaku karitio kaiga ai tware na ngania no kuringana na uria ndi mwihokete ri ai ndagika uguo ucio ndangieria ukioro no ai aca no kwa thimu muria iya indi atwari nawe ri Ngai wacemania mundu ukimwira akwira acoka indi kwirire ndagiaria tondu he handu mutwaranite ukona wihokeku wake very true no he mundu mungikorwo nake nginya handu igwae wasiwasi ake mundu giki gikwaya tigo guora ndungienda gikwaya kunyanika ni giki no kinjikie mitandao-ini na no uria guthukite uria guthukire ni andu kwaga kwihokeka ureta mundu gwaku na ni mwaritie uria mwaritie ugacoka ukamenya umuthi ni umuthi we uthingu waku biri waku gitiko giaku finished ukamuoya bisho gaikia mitandao-ini ni tondu wa kwaga kwihokekeka nawe oguo weka weterere no kagetha noguo ugekwo uguo na wekwo makiria tondu nduri hindi ungiconorithia murataguo kageri nduri hindi ungigereria murataguo maithori-ini ukaga kumarira ukamarira mari maiorererie na magaitikirira na magakindirwo we ni wokarira makiria na no korwo murata ucio waku ni agoka guteithia tondu uguo mwanikite no akanurwo ni Ngai tondu ndungitura waneketwo hindi ciothe wihokeku wa mundu ni umwaragiriria reke ngwire kamburi ni tondu kwi hindi ndari handu ri na reke ngwire nima ona kiugo kiu ni ndaigua kiahutia muno ngoro-ini ni ndahurirwo na mahiga nyuguto na ndaiguire ni ndakua ngĩigua biũ ũhoro wa muoyo ndire naguo gũkũ thĩ no ndaiguire ndera Ngai atĩrĩrĩ o ũguo njũkĩte iũkia muoyo wakwa moko-inĩ maku tondũ gũtirĩ nganja niĩ ndonire igũrũ rĩa hingo na ngĩmenya biũ nĩ ndakua no harĩ ũndũ ndaiguire ngoro yakwa yaiga Mwathani mohere andũ aya no wĩyũkie muoyo wakwa moko-inĩ maku ndukanyume muoyo Mwathani ona korwo hari nondu ngwihetie Ngai itangiririkana kana ndiraririkana ndekera ndukareke roho nomwe uke mbere yakwa uhingiririe kuingira murango wa muoyo-ini no ni atiriri Mwathani akimenya atiriri we tondu ni nguiri ona huritwo guo ri ndukuma maitho
ndugutigwo na wonje kana wathe nĩ hinya mũno kũhũrwo nĩ mobu na mahiga na ũcoke wage kunĩka magũrũ atiugage nĩ ndekĩrirwo cuma ndekĩrirwo cuma moko ngingo nĩ yagonyekire magego nĩ maimire maitho nĩ matoboreire matũ matiguaga nĩ hĩiria ndahũrirwo maniũrũ nĩ matonyereire yani ona nĩ hĩndĩ rĩu riri wa Ngai waingĩhire urauga atia nĩ hĩndĩ riri wa Ngai waingĩhire nĩ hĩndĩ ndagĩire na arata bata mũrata ũmwe wakwa ũgwĩtwo Peter Mũngai akoragwo kũrĩa thĩ cia Njari anjĩrire atĩrĩrĩ mũtungatĩri ĩnũĩ ona kabogu atonyire njera tondũ anĩkĩo twakũmenyire tondu kondo atonyire njera matĩrĩ kũmenyire ithuĩ gũkũ bũrũri wa Amerika rĩ twakũmenyire gũkuona mĩtambo-inĩ koguo mũndũ ũrĩa ũraingĩra igerio-inĩ nĩ kĩingĩra igerio-inĩ aimĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũhotani atuĩkanie nĩ atige kwĩhitha igerio rĩo kabicana narĩo rwa mbara ũngĩkorwo thĩinĩ waku nĩ ũramenya ndĩ mwĩhokeku mbere ya Ngai na ndirĩ mũndũ ona ũmwe hĩtĩirie na niĩ mama niĩ tiga nĩ andũ maraiga niĩ ndiũĩ ũguo andũ maraiga niĩ ndiũĩ na Ngai na roho na Jesu niĩ ndirĩ na ũcuke no ndigwĩtua mũthingu no Ngai wakwa nĩ andwĩre cira ũngĩkorwo wĩna ũma ta ũcio rĩ ingĩra mwaki-inĩ utuikanie uthi mwena tuikanie takina Sadira kana Abedinego muico wa horo uri andu ni mariuka maiya atiriri Ngai wa Josiah niwe Ngai Ngai wa Kamburi niwe Ngai Ngai wa Peter Mũngai niwe Ngai haleluya Ngai aturathime na atuike maundu mega ni tutuike ehokeku Kamburi tuika mwihokeku hari ati ona ingithi kuruta handkerchief uguo ndirenda kuruta ri ngoithie ngiri haha ni ngukura no wa goithia ngiri ugana wa goithia ngiri mutungate very true no tiga kuragia kamera iri horio ri ukinye wana ta wethwa aria kahinda niguo ri inamirira riu kuti kwihokeka ti kwihokeka kuti kwihokeka kwihokeka ni ukera mundu no atekena ke kwihokeka ni nginya kwihokeka na kindu kiria kinini kwihokeka ni kwihokeka na kindu kiria kinini na nikio kiugo kia Ngai kiugaga mundu wa kwihokeka na utonga munini uria Ngai atuhete ri nowe wa kwihokerwo utonga uria muingi ungikorwo Mr. Kamburi nduthiaga kanitha-ini ukaruta gicunjĩ gĩa 10 ri tiga gweterera Ngai akwaramiria mihaka urarĩrĩrio niki tondu ukwarĩrĩrio niki very true niki gugutuika gĩa kurehe wagĩrĩru wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre urateterwo niki ruirigo ruguka naki na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mungikaruta icunjĩ cia 10 ri na mihothi ri ngakũma memenyi ngume cianangi njeheria mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ũtukũ mĩguĩ ya gũthĩrĩrĩka nduĩke ngo yayo inyuĩ mũgũtũra mũrĩ arathime na njoke njiũrĩrĩrie irathimo makũmbĩ manyu ciiyũre nginya ciage handũ cingĩiganĩra nĩ ũrĩa cingĩhĩte nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩhokeku na gũtĩĩa Ngai na nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩhokeku kwĩ Ngai nginya na mĩhothi itũ kũrĩ andũ maimagarire magĩthiĩ kũruta mawĩra na kũu marutaga mawĩra gũtirĩ makanitha mao ona andũ aingĩ maigaga matithiaga kanitha fotefo maũndũ matiganĩte no kaĩ ũtangĩtuĩka mwĩhokeku gĩcunjĩ gĩaku ũgatũmĩra ndungata yanyu kũrĩa wathomaga rĩ kana kũrĩa ũgĩthomaga rĩ kana kũrĩa ũngĩinũka ũrutĩrwo igongona ona rĩa kũiyũkĩrio mwana rĩ kũrĩa ũngĩaka nyũmba wĩra mũtungatĩri ndenda nyũmba ĩno ya mũrwo rĩ kũrĩa ũngĩtũma mũtungatĩri wĩra athi akũrutĩra igongona ona tarĩ ho rĩ kaĩ ũtangĩmũheaga tithe yaku kaĩ ũtangĩmũtũmagĩra tithe yaku kaĩ ũtangĩonia Ngai wĩ mwĩhokeku ona wathiĩ bũrũri wa ũgeni kaĩ ũtangĩonia Ngai wĩ mwĩhokeku ona wĩ bũrũri wanyu kaĩ ũtangĩonia Ngai wĩ mwĩhokeku ona warĩma mbembe ĩno kũrĩ hĩndĩ nderaga andũ ũrĩa Ngai anjĩrire ng'aragu ehĩrĩrĩirie nĩ ndehingire thikũ 3 no ndĩhingĩte Ngai akĩnjĩra ũkĩra ũrĩa no nyue ĩro ti ng'aragu ĩrĩa ya gũkũmwo na mahoya aca nĩ niĩ njũkĩte kwĩrĩhĩria gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 na mwathani nĩ anjĩrire mwaka ũkĩte 2023 mweri-inĩ wa kana hau nĩho maũndũ makambĩrĩria gũcoka normal na nĩ tũkona indo ciambĩrĩria kũgwa bei mwaka ũkĩte mweri-inĩ wa kana tondũ mwathani anjĩrire atĩrĩrĩ ekwamba arie riũa arĩa mangĩarutire icunjĩ cia 10 cia ng'ombe icio ikue nĩ kĩangazi Ngai erĩhĩrie gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 arĩa mangĩarutire mbembe no wagetha makonia tarĩ mũthuri ũngĩ aranjĩraga aragethire mbembe makonia 4,000 makonia 4,000 rĩ cia Ngai nĩ makonia maigana makonia
Edwa ne hakwa makonia ngiri magana mana makonia magana mana mundu cio kona ndangitarakinyia magana mana nengerane kanitha-ini ane maingi no rana atiriri ni maingi no we ndurona gutigwo na ngiri na ndurona uri ukuritie ngiri cinya makonia ngiri nya Ngai akwira nengerana makonia magana mana no yo kona nake Ngai akamenya atiriri riu ri makonia magana mana indwarega namo mugunda ucio kurima ucoke wikie mbegu thiini ucoke witiririe fertilizer na CN ucoke urimire wega tondu ni ngureke ituthuke njoke njarie riua kai mwathani nguriha thogora munene gukira makonia magana mana very true urwo ni mbeca cia kurimithia urwo ni mbeca cia kuhandithia urwo ni mbeca cia fertilizer ucoke urwo ni mbeca cia aria marimeire irio cia kura riu na minoga iyo yothe twike ya tuhu Ngai arie riua na ndamakaga tondu ni arenda kwirihiria riu mwathani akinjira atiriri nguria mbura ihinda ringi irio iria ci mugunda cia bacioma nyeni ngociomia na ni maciomire wega riu ni hindi Ngai arainirie mbura riu ndira muthaitha ati mwathani ndukireke haha hakorwo ni haria wanjirire ni ugakinyaniria utugi ucio waku mwaka ukite mweri wa kana hihi mbura eno igikorwo ni gututwarithio guo andu mahande na magethe mweri-ini wa kana mwathani anjiri ni ukona ugaruruku no ru ugaruruku uyu woka ri kuma hau ri kai andu matangituike hokeku very true oko we na ngombe 10 ndunengere Ngai imwe niguo oko we na milioni ndunengere Ngai 100 ngiri 100 we ndwike maundu kuringana na uria kio kia Ngai kiugite tutituike ehokeku nginya ngoma tuona Ngai akamurata tiga kurehera mundu ucio murimu ucio ni mwihokeku nginya ngamurigiciria wihokeku wake utumite ndimutwe mundu mwirigire Ngai agakwirigira irigirwo ine Ngai nenyo mutwike ehokeku amen yes hallelujah ati ingiaga kwihokeka ona Ngai ndangituika mwihokeku hari ni no ingihokeka mbere-ini ya Ngai definitely nginya kuri andu ndi mwihokeku we mwihokeku he mandiko mauga atiriri kuona thina gutumaga mundu omiririe ati arikia kumiriria agekindira naguo wikindiru ucio ugatuma ehokeku hallelujah ngo mandiko macio maugaga thini wa thaburi ndirarikana ni mariku uguo thina ni compulsory no nginya urie thina hallelujah ni rathikiriria no nginya no nginya urie thina na nikio Peter Mugai Raya arauga kaboguo wagereire hau ugithie njera no rathikiriria tondu wathie njera wacokire ugikindira kwikindira ni rathikiriria Ngai agacoka agakwihokera wira uyu amen kuona thina gutumaga mundu omiririe ekindire ati mandiko macio mauga atiri naguo wikindiru ucio ugatuma wihokeku hallelujah wikindiru ugatuma wihokeku ati ndaguikiria ciringi 10,000 ni tondu ni wonete thina ni tondu ni wikindirite riu wi stage ya kwihokeku amina ni no watuma nginya makinya mbere ani gukuheka incidents fulani ni kaingira mbathi ndaingira mbathi ri ndina batana ciringi 10,000 pio uria mundu akona batana 10,000 tondu ni ndari na interviews ta 5 no ndiarihite guku na kamera ici na maundu maria mangi ni ui kuri ona ngarama madakwira atiriri ni ngicukari tauni haria Udioni mundu na gikari kinene mena mutumia wake mutumia agitua kuma ndu atumia mambaga kuma auma na kirithu na kikoi ni kwa thuthuite itirivo kurai na heho muno akigwithia 10,000 no ni ndio kana 10 no ru nitwacionire turi andu kadhaa no ni kiguthuka ngira mathi ngia mbeca na nginengera mathi ngimuna mathi no wagwithia bia kindora akajira Ngai thengio ona mbire kuria rili ngimuna yeni ni ngire mukurino ndi mono kudingira bia ciaku amen ngimurengera ngiri cigana ngiri ciake 10,000 no githikiririe no ngatwaria makiria mahau no muthuru wake ni amurie ni kihini bia gugwithitie
muthuri hanjira ndagwithia mbi no ru ni hari andu tereka na atatu ndu ora twagikurukanire nao agithomoka muko muri akigua ati ngai agakuhe mbia rucini ugacokia ona ndiaririe mundu ucio riu githikiririe ndiakuhe uhoro-ini wa mweri-ini wa iri-ini uguo mwaka uyu ni ndonire ndahurirwo thimu uhoro ni mwega ni njitagwo Ng'ania no he nyamu ndona guku mitambo-ini YouTube-ini ndona hena mundu uhana mundu twacemanirie nake tauni nguithitie mbia akanengere ngimwira ahanaga atia kindaria ngimwira ni nie haleluya riu thini wa video ino ni ndirauga atiriri ungikorwo wina kindu giaku hau ri no tu support ona ngoro no guturihira ku guku kana uturihire editing iria tweka atia tuoya video nona o 10,000 nicio mutumia ucio andumeire amen riu nderirire ikuri ndacirire na ru mugitururio rata urauga twagire ndugu atia ndugu nene fiu nduna matunda makwihokeka ndugu nene fiu thank you Jesus ikuri ndarire tanjira ko ndarire mbia icio ta bombero ri urimu tiguo gitutongoragia no igua no cio ndabataraga tamenya riu anjirire u hindi uri korwo no ndu yes njira thank you Jesus uje na nere oka nginya guku guku agoka na agatugurira nyama na andu akwa wira tukaria na ngamahe karugano kau no thikiriria na tugicoka tukiheo nginya maguru haleluya magucoka haria mundu ekumite iko ni ndarire ini undu ucio ni wacu watukire ni ndeuririe muno iko ni ndarire riu ri ona ni woka wega muno ke tuthie tutwaranite wega ikoro ni warire urata ucio na mutumia ucio hatingiri riu gwire atiriri iugu andu mariaga indo cia Ngai by the way urata ucio wa Ngai hatiri uguo mutumia ucio wamuneire indo ciake nginya okaga gugucaria nginya okaga kugurira ranji agacoka gatiga aya andu akwa wira fair ni tondu wa gitio kiu wamwikire kumuna indo ciake uguo noguo Ngai angika riria wamuna indo ciake ariukaga gukurora kwihokekwo wihokeka kwi Ngai ukamunega kiria gigiake Ngai nake ariuka nginya mukari aranji nake mutungatiri Ngai akurathi Ngai ariukaga mukanywa nginya breakfast nake gwaku yes atoiga kanaga kane kahiu mwiri Ngai agakwira ti kahiu ni kahonu gaka ngiri haha ukiri murata wakwa ukinjihokagira indo ciaku ukineaga taithi yaku na githitinie njugite andu aria marurutaga taithi ni ndikumaga mirimu mwana uri hona ukaiga te kai mwana gaka kari sai kari ku uyu mwana maundu maingi agicoka wega riu na mwiri utakiri muhiu ni Ngai wa cera no tunakimuona na maitho ni undu wa no mawiko make wa mona ni undu wa kwihokeka andu aitureke inde mwire nyi hakwa mwene ni njui kwihokeka mbere ya Ngai na kwihokeka mbere ya andu ni kuri matunda guciaraga amen na ndungithina wi mundu mwihokeke ndungithina wi mundu mwihokeke na kuri he andu eragwo ati mwana wikio ndaga muthambia no mwana wihokekete mbere ya Ngai miakirite wikio ndagiconorithio mundu wa Ngai kwihokeka tareke tume na kiuga atiriri kwihokekeka ndihokekeke hariwe nawe unjihokere na ndungijihokera itehokekete itaru no uri ati hei ndina 200 andu andenda gukwira ndunengere Josiah na mundu mwihokeku muno ai ni mwihokeku ni tondu wa kwihokeka gwakwa ukanjihokera na ithuĩ twĩhokeka kwa Ngai nĩ agũtwĩhokera nginya kũhonania tau niĩ njiguaga mũndũ akĩnjĩra mũtungatĩri ndĩrahũra thimũ ndĩ mũrwaru niĩ ndoragia maitho makwa na igũrũ ngoria Mwathani Ngai mũndũ ũyũ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũhonia nĩ ũkorwo he mehia ngahera oko he daimono ngamĩkũma nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwakwa na Ngai akahona ũndũ cia akahona amen na ndĩrakwĩra ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ aingĩ arĩa ndiraga nao
andå ingä mä tå rä yao nä cenjetie amen nä cenjetie tondå niä nani ngä kå nyitå kia nyambaga gå kå bundithia å horo wa kwä hokekeka yes ngakwä ra we na wä hokekeka gå tirä gä tå mi kia Ngai akwä irigå rä re wä hokeka Ngai nä gå kwä irigä ra agå kwä irigä ra tondå Ngai erire Saitani Ayubu ndä mwä irigä ire nä kå njä hoka na nä må ndå mwä hokekeku koguo må ndå wothe mwä hokekeku nä harä rå irigo airigagä rwo atä ona å ngä korwo ciarä irwo thä-na-inä we no yo karuta andå acianyu thä-na-inä må ciä gå tiagaga kamå ndå kamwe kä hokekeku må ciä gå tiagaga na rä u handå wagakorwo ge kamwe ta nä twä hokekekei ithuothe twä hokeke mbere ya Ngai twä hokeke makanitha-inä twä hokeke kå rä arata aitå tarä u no iguaga andå angä maceneneka må ceneneko å tarä na ithabu nä må ndå å tarä mwä hokekeku tugaga nä må ndå å tarä må gimaru no nä kwaga kwä hokekeka å raigua pararara gå tirä å ndå angä ona waku akåithä rä re nä parara na rä nginya å ndå ataramenya kä ambä ria na kä rä kä rä ro nä wanyita nä tondå wa kwaga kwä hokekeka na nä kuo gå tå maga andå aingä mone thä na å kagä a na må rata ti mwä hokekeku må gathiä må kahå ra biacara ti mwä hokekeku agakå neana we ukahurwo gatunywo mbia ukarigwo no umenyire nyuma na mbia no umenyire biacara yo ne yahea ni tondu wakwa kwihokekeka koguo ithuĩ twamutigana atiriri ni twihokekei nake Ngai atwihokere indo ciake na tutuike ehokeku nginya aria tukaranagia nao na wone tutire hinde tugaconoka. Ngai witũ akũrathime mũno mũtungatĩri. Amen. Na no njage kuongerera ũndũ. Yes. Ngwenda ũheane namba ciaku cia thimũ. Amen. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Yes. Makĩria moguo. Yes. Na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Amen. Yes. Ni namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 44 47 85 0722 44 47 85 na rĩu andũ makĩmenya atĩrĩrĩ nĩ tũrahe atumia akũrwo thigũkũ na athuri by the way mako atumia na athuri ũngĩthiĩ Facebook yakwa rĩ wandĩke Pastor Josiah rĩ nĩ ũkuona ũrĩa tũthiaga kũu kwĩ mbica imwe twĩkĩrĩte nginya cia gwĩtũma na andũ arĩa matũtũmaga mamenye atĩrĩrĩ nĩ tũkinyagia ripoti ciao. Yes, which is good. Na nĩ wega ona niĩ nyongerere njuge atĩrĩrĩ tũtigweterera hĩndĩ ĩyo we ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩkorwo wĩ na mũtu ũngĩgũrĩra mũtungatĩri ũmũtũme atwarĩre atumia acio akũrũ kana athuri acio akũrũ marĩe gakima namba yake ya thimũ nĩyo no ũkorwo wĩ kũnene no ũkorwo wĩ gũkũ no ũmũhũrĩre thimũ ũmũrie mũthiaga rĩ no nyende kũrehenie bandũ ng'ima ndĩmĩkuĩte ona we mwene wĩrehe mũhũrĩre thimũ ũngĩkorwo wĩ kũnene no wende kũgũra bandũ kana cukari kana mũrĩngĩti ũgũrĩre athuri acio kana tũmaguta twa kwĩhaka tũmaguta nginya twa kũruga kũgũra rita ĩmwe kana nuthu rita to pieces ta 50 ithe ti wega rĩu maguta no amĩohete mũndũ nĩ ta ngũrũri ũkũhũrĩra mũtungatĩri thimũ ũconfirm namba ĩyo wega mwaranĩria gũtarĩrie wega na ũngĩenda gũka tũthiĩ hamwe hĩndĩ ĩyo ũka wĩ karibu namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Ngai amũrathime mũno na mũtuĩke andũ ehokeku nĩgetha nake Ngai witũ atwĩhokere indo iria twĩrirĩirie. Amina. Asanteni sana. Thank you Jesus. Amen. Amen.